Karameni ahepa mtego wa mwewe tapeli wa mtandao. Mũndũrũme ũmwe Ngai nĩ amũteithĩtie aracemanĩtie na mũirĩtu gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na arona ena tũbica tũthaka mũno tondũ mũirĩtu ũcio ararĩ kĩrorerwa. No maikaikaranga thikũ igĩrĩ arambia kũmwĩra ĩhĩ nyũmba yakwa nĩ hinge, ĩhĩ njikĩria 20, njikĩria 100 aracokire kũmenya atĩ ona ndararĩ mũhiki nĩ andũ arĩa makoragwo mekũrĩa mĩtandao-inĩ mekĩraga mbica cia hiki marĩage mbeca cia andũ. Arathire agĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ no mũtumia wake aratigĩte mũciĩ. Aja, oratondre kuo. Haya githikĩrĩrio uyu nake. Kapera ajuta kugeuza nyumba ya kujengewa kuwa danguro hatari. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ ahingĩrĩirio kana nyũmba yake nĩ hingĩtwo nĩ ithe nĩ tondũ araregete kwamba kũhikania. Arega kũhikania arauga nĩ nyũmba atarĩ araka. Mũciari wake arakĩmwakĩra nyũmba no amwakĩra nyũmba handũ hahikie mũirĩtu ũmwe kũratuĩka atĩ arahikagia mũirĩtu aikara thikũ 3 akamũingata. Rĩu ithe aramwĩra atĩrĩrĩ gũkũ gwakwa nyũmba njakĩte na moko makwa ndingĩgwĩtĩkĩria ũmĩtue nyũmba ya agendi. Thiĩ biũ ũgakombore nyũmba. Page Shesheni hakuhĩ nawe.